ana gwatuĩka atĩ ndathire kwa gwata ndaĩ he mũndũ mũndonire Facebook akiuga ndathire ngĩtahĩkio nga kwa gwata ndaĩ ndio kana gwata ndaĩ kana mĩhĩrĩga kenda ndiratahĩkio Jesũ ndigwo nau. Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ikore mgeni twika wa gusubscribe niguo tunyitanire na thenge muthia muini Dennis MUTARA ni aritie na kwiaria rita ria mbere live kuma riria aumire thibitari kuria comment na gikorwo ni interview irahanikire na urito munene muno kuona muini uyu ndahonete fiu handu na harakinyaga akehoya ni undu wa guthinio ni ikindi nyingi. No njuge atiriri ni onani mwenyewe ndiuri gitumi kianjikare miaka 8 tondu ndainaga nyimbo mwaka ũmwe na nuthu miaka 2 ngaina album no miaka 8 irokira oyo ngiciria ta mundu mogi ukiuga ni kiki tikwaga mbia ona tika kwaria horo wa mbia no ringi mundu ni akakiaga guthi studio tondu ndari na finance tioro na mbia toro ingihorera andu aria manyendete sorry mafansi ni tondu wa hiccups niguo thina ucio no uguthira ona ingihorera andu aria manyendete hiccups ta uria weyonera no MUTARA ni arakorirwo akiumbura na gutheria ndeto iria ciakorirwo ikihithurio murwaru thiini wa interview imwe na mutambo wa guku YouTube hari arakomithirie oro hamwe na kuregana kaimana atĩ ni memba wa kiama kia GWATA NDAΗ ta uria muini uyu ni kwaririirio muno ngwataniro yake na kiama kiu kia GWATA NDAΗ hari ndeto ciaumiririe atĩ mihito ya kiama kiu niyo imuthinagia ona kunyamaria muturire wake. MUTARA akiuga ndari aingira kiama-ini kiu ona kingi kiuikaine ta mihiriga kenda akiuga ni arehoya munabii o wothe uria wina uhoti wa kumenya kiria kimuriaga eyumiria muteithie kuona angikorwo he munabii o wothe ohetwo ndumiriri yake ni Ngai no akorwo agimuteithia muno kuona onake augite ndoi niki kimuriaga. Oho agikinyiriria kendari atahikithio Jesũ kuona thiini wa nyimbo ciake ciothe akoragwo akinira o Jesũ cio andu maugaga ni atahikithirio. Muini uyu akiuga na kwemuka na Reverend Ben Kĩengei atige kuga ni anyuaga njohi akiuria amenyeire ku kene anyuaga njohi na guthie na mbere guthukiriria ndeto ciake ati ni mwendi gwitindia na ati ndendaga ngwataniro cia andu akiuga Muigai wa NJOROGE manateithania thiini wa ikiro itiganite na hatire handu Muigai anamutwara kwigwatithania na ciama ngurani haria namba nene ya Kenya meyumiritie gwikia mihua yao magitigwo makenete muno thutha wa kuona MUTARA riu is bouncing back kumana na ndwari yake iria yahotometie ugima wake wa mwiri. Even though gikundi kimwe kia Kenya ni makumithitie interview ino makiuga ni wega muini uyu ambe aheo kahinda aone fiu niguo akorwo akiaddress andu kuona he has really struggled kwaria assuming his body is still weak. Makiuga ni wega is okay MUTARA heo time yake ya kuhona mbere yake gwika interview o yothe. Kikuyu Daily News, subscribe.